rutire mwaka ucio urathirire mweri-ini wa mugwanja mweri-ini wa gatandatũ ũgĩthiĩ gũthira na mweri wa mugwanja akiuga mbeca ciothe nĩ ikurutwo kuma guthondeka State House nĩ ikurutwo kuma mawabici ma first lady, second lady, third lady, nĩ ikurutwo kuma maundu matari kiene tondu mbeca ici ni gukombo irakombwo na irarihwo na thina munene muno. Mbeca ici ni kuyoirwo mihuko-ini ya andu tondu ni marongererwo igoti o muthenya ungirora ka payslip gaku karathio gagicekehaga itingicoka ningi cioyo itwarwo kuhaka andu kana itwarwo thiini wa thingira kana itwarwo gwika repairs na guthondeka ma buildings gutwikia ati mbeca icio ni ciarutwo thiini wa thii wa na mbere. Drama yo niyo turauga au ni uronire andu makirehwo kuma Meru 3,000 makarehwo Nairobi. Uyu uri Nairobi araga guthi Meru acemani na ndacio 3,000 niki kurehe andu 3,000 Nairobi no amenya ni wiro hana ati urarega guthi gucemani na ndacio Meru niki akona nginya mucemanie. Taboreke go break down ha mweshimwa thini wa kuma mweri wa September, October, November, December yo ni mieri ina thirikari irakombire 68.7 billion Kenya shillings na turaroga hana nyokabi irokaga 572 million o muthenya cirokaga ciringi milioni 23.8 milioni kana billion 28.83 million per hour 397,292 a minute. Urenda kuga gutiri besha ici ciothe ikombetwo irathiaga maendeleo-ini besha ni nini muno irathi maendeleo-ini tondu no kiuria we ni maendeleo mari korona magithi na mbere thiini wa bururi wa Kenya. We have a problem. Andu aria marwarite thiini wa mathibitari baitu matirathondekwo na matirarigitwo tondu ni urona SHA ona gutuika ni tugite iroka gucugurikira andu maundu maria mamegie makiria ta ICU maundu megie aria marathinjwo na maundu megie magigo na outpatient. Ni urona maundu macio maigi ndiracugurikira no menya hau ni twahenirio tondu ni ndarihaga 1,700 na ngeiguithio ati ndihage 37 o mweri nigetha mbeca icio icoke guthii guteithiriria mundu uri kuria mukuru-ini kuria thi nigetha atige kuriha ciringi 500 arihage ciringi 300 nigetha athie thibitari agathondekwo na akarihirwo. No horo amane ati mbeca icio ndiraruta riu icokete ikoyo igathi kugura system ira irarihwo 104 billion. Koguo hau ni horo wa maheni na onani ni ndiraigua henetio na nikio onani ndirakinyanira na mbeca ici ndiraruta 37 o mweri nigetha icokio kuri mundu wa kawaida uria nie ndendaga heo mbeca icio na imuteithie. Koguo mbeca ici irakombwo oro nacio irakombwo iteithie andu aitu a bururi iria nyingi ciacio nyingi irakombwo igacokio oro maundu-ini maria matagiriire na ndauga uguo ndinauga andu matika register SHA andu matikahitanie ndirira andu a mukuru-ini na andu aria ma register SHA tondu component ile ya NHIF no iraruta wira kamuira kau na ithu tukorwo tugitengerania na ici irora nigetha icokio na nigetha ikorwo ikiboost wira wa SHA uria wagirwo ni gukorwo ri haria mbere-ini to SHA ndiari njuru SHA yari njega na yari na mubango mwega ira githita na mbere ni mbeca icokete ikoywo ikeherio thiini wa mubango-ini wa SHA igatwarwo thiini wa maundu ma kwiguna andu kiumbe muhecireke turani tondu he kiuria kingi turoranagia na kuria ni twarongoreirie muno president no tongoria wa national government turaikarite ha report irarekererio irahagura andu ati kuria macinani county iraguthira nari 30% gutwika ni cia development iratwika ni gacunje karia kanini muno ati ni kuri nginya itarakinyia 10% ya mabilioni maria matetaga mugatinda bunge mukihitukia budget ati metikirio kuheo nginya bilioni gakinyo 400 ni kaundu twagire ta bururi ati ithwe kiria turenda ni kiria ndirainukia ni kiria Jeff Inukia ni kiria Kagucia Inukia tukiriganirwo pio ni ukoro wa ukuria bitu tondu rira gwatwika tutireciria ro development tondu nginya riu county government ona nikuo guthuku makiria niko kuhana tondu kurathia ati magavana maingira magoka makandika to he kindu gitao recurrent expenditure magavana maingira makandika andu urio ngina akigira goka kandika andu iguru wa riage marandikitwo twako twina ria nyingi muno cia andiko a wira aingi o matari na wira mararuta koguo matire productive thiini wa bururi witu wa Kenya no ni mararihwo koguo ukona mbeca nyingi irathie mishara-ini iyo na mbeca ingi igathie thiini wa maundu ma wabici mahua cai gatheti na mauta macio uguo maundu ma matekwagirira na wathie makaunti mangi na mangi maria maraheo mbeca iria nyingi muno na guku North Eastern maraheo mbeca nyingi na guturukana andu acio magacoka na mbeca maiyaga
ta kwaga bata nyumba yakagirwa ha Nairobi ikarikirwa ha Nairobi ikaondeterwo Nairobi na wira ucio gathirwo Nairobi no kuria ground gutire nyumba iri yako wacoka ugathi ukakora ari angi tari kuria Turukana no njuge tondu ngithiete kuo Turukana ni kundu gwithina muno no ungithi ukore wabici iria yakagwo ya governor ku irambiriria gwakwo ni ta nyumba iri kuria CBD Nairobi ni nyumba ya gorofa 40 ukeyuria irakirwo irako yake no warora ukona no tenda yekagwo no mbeca cia kumirikia ni ciagire undu uri ungi naguo twina guo thiini wa Kenya wina thina munene muno ni ati ona mbeca cia kombo na mbeca cionganio kuma kuri raia itiracoka kwi raia iranyitwo ciothe igathi kuu kuri atongoria na igacoka igakora igithie nginya nja ya bururi koguo a Kenya magakorwo matire na circulation ya mbeca ta riu ngiuria andu aria ma supply the government ihinda iraihu muno aria makoretwo magitwara indo thiini wa thirikari mena pending bills riu cia miaka mingi matirihagwo na matirarihwo na kaundu kamwe thirikari ingi kahuthu makiria niko ya mbeca ici irongania irihe mukenya wothe uwitwo kana mukenya wothe wendeirie thirikari na timurihe arihwo mbeca icio nigetha mbeca icoke thiini wa circulation tha ici ni urona ungithi ngatheti ni nginya umuthi ni ukuona andu aria mara auctionwo andu aria maratahwo ni andu aingi muno tondu andu matwarire thirikari ikimakomba no riu thirikari ona gatari o ina hinya ucio wa kuoya indo cia muingi na ni kwenda kuriha no we mwene ungikorwo wina kindu gia thirikari na ndurariha nginya ugaikio thiini no kanyitwo ikana nti horo ucio koguo kira turauga ni ati nie ndirenda kwira thirikari akorwo mundu wa biashara ni arehire indo thirikari na ndarihirwo ndagacoke gwitio igoti rire riothe arathi gwitio rikaringithanio na mbeca iria atari ararihwo igathi na mbere na kurutithanio hau ni possible no uguo niguo tugutindika uguo niguo turatindika waigua wa munyoro ni tureciria muno uhoro ucio tubangite muno tondu turauga atiriri angikorwo wina thirikari ina milioni ciaku 10 itari ya kuriha na wewe supplier watwarite marigo thiini wa thirikari kana watwarite mboga kana ukoretwo ugitwara mboga thiini wa thibitari fulani we murimi kuria mukurwi-ini utwarite mboga ugatwara mboga wina milioni ciaku itarihitwo tha ici ni wacoka wathie warihwo handu ni hihi ugutwarite kundu private warihwo ciringi milioni ciganona na ni urendwo rihe igoti ria 100,000 no thirikari ina mbeca ciaku milioni 2 itari ya kuriha turauga thirikari ni itikire ici 100,000 urathi kumiriha wage kumiriha irutithani hari iria ciayo we ukaugo twi thirikari imwe we we CS ni DPS kagucio muthi ukauga ithuĩ tureko taru kuria kwa nyumba ni kurehete mathina maingi muno ni turonire ari ciagĩuka gukana ndeto iria ciaugĩtwo haria kabere ni PS wa ugwĩtwo hinga ni twacokire turona president magĩtarĩria ũhoro wa gwaka mĩako makĩgeria gũtheria deputy wake agathie na akauga ithuĩ tureko na kĩagoka na tiria mbere tiria kerĩ tiria gatatũ yagwatuĩka twina a lot of contradicting information kuma kuri the same power ni tuthiete wega kana turorete ni turathie uru na nikio nie takagucia ngoretwo ndina thina wa guthina mbere na gutetera thirikari ino na nikio na ndirametetera tondu ona ni ndiraigua henetio tondu uguo PS arauga uguo niguo tweritwo uguo niguo twerirwo nigetha tuhitukie watho nginya bunge uguo niguo twerirwo nigetha tuhitukie watho ona watho ra twahitukirie uguo niguo waugaga ati mbeca ri wona twaruta mbeca igucoka ningi ithie mundu atwara kuria atwara thiini wa nyumba iria araka kana aheana thiini wa housing ni agacoka ningi acokerio mbeca icio ningi thutha wa miaka 7 kana ni tohoro ucio no ningi ndagika ya muico tukigua twarikia kuhitukia watho he kanyamu kange gacoka gekirwo gakuga ati mbeca icio itirikaga atia itiricokagio na riu kiuria kira turoria ri tondu riu kaundu kau ni gekirwo hau ri mbeca ici uroya kuma kwi muraia ugathi ugaka nyumba wa miaka thiini wa mugunda wa thirikari ti mugunda we uragurite ni mugunda wa thirikari wathie waka hau wacoka woya mbeca ici kuma kwi muraia wacoka ningi woka wa mwira arihe mbeca icio wa mwira arihe mbeca icio kana agure nyumba iyo ri ni akigura no agura nyumba ria arakite na mbeca ciake na arakite thiini wa mugunda wa thirikari hai thuru tukiuge ni akigura no kiuria giakwa ni atiriri mbeca ici agura irathie ku ciathie ku mbeca icio ciatigwo na thirikari na hau niho turenda kumurika muno na ingo ndirakura wa munyoro twina hakiri kumurika biũ ni tukumurika muno haha mara moja nigetha tumenye atiriri mbeca ici irathie ku pass
mbeca ici tondu ni tunganitie mbeca nyingi kuma kwĩ raia already thaa ici ũguo iria itinĩtio kuma mĩcara-inĩ yao rĩ, na nĩ twakĩte manyũmba maingĩ rĩ, na manyũmba maya nĩ mekwendio mbeca nyingĩ rĩ, ona tũtirĩ tũrahũthĩra mbeca ici ciothe nyingĩ ciacio tũrauga irĩ thĩinĩ wa treasury bills kana ikombetwo nĩ thirikari irarĩhwo na interest rĩ, kaĩ tũtangĩkiuga rĩu tũkinyĩte rĩ, tũtiga gũkĩoya ingĩ kuma kwĩ raia rĩu tũrũgamie gũtinia mũndũ mũcara-inĩ wake mbeca cia housing nigetha ici tukioete ri security ari cio nonire report irarekereirio ati mbeca icio ciothe cioyagwo ri ciambaga igatwarwo handu ikaigwo ndio kana money market niwe yo treasury bills netako kombo ni thirikari makaiga hau o mariage interest nyoka biũ ũratinio na jeff ũratinio toni tutinagio no ũyũ ri na ithuĩ interest twĩkonekera kũ ugo thirikari iraria maita maigana maita matatu ikaria cia treasury ikabe gatinia igoti riakwa igatwara kwa treasury ikaria faida igacoka ikanyenderia nyumba igacoka ikaria mugunda na wa muingi igacoka igakwenderia nyumba iyo na igacoka yathi na mbere na gutinya oro ingi on top of that ito no igocoka no igothi na mbere na gutinya oro ringi ya koguo niho turauga atiriri ici irendio na nyumba icio wathikirio irendio ri ti atirendio raithi twiciria ati irendio tari wako ni nyumba ya 3 bedroom kura kirere cwari tondu iriu cia 3 bedroom yakendio milioni 12 twagicia ni irekendagio riu 4 million no uraigwe irendio hakio rota eri engi ako ni kura ruiro irendio to ici iratigana na ici ingi na handu haraihu koguo hau ni turauga atiriri ni tugutindika nigetha andu matige gutinio mbeca ici ringi na nikio raigwa tukiuga twina haro ya kindu gitagwo kurwirira payslip targetorania hindi ria kwambagwo mutaratara uyu wa waki wa nyumba ni amarongoreirio nigetha tukeuga kugura mbeca na thogora ucio tuonekana mundu ria warongoreirio uria wetagwo withi muno tari nyumba tondu tikagucia na nyokabi tondu nie ndi gwakwa wi gwaku kurie gwake ndiria twarirwo ni tugutinio micara nigetha gwakwo nyumba kweragwo nigetha mundu uyu withi utangi afford kugura nyumba yake kana gwaka ateithike na ni macoka watwira riu wako ni thogora ni wekirwo ucio wa market value ri tikaba tungiakirekete yo mukenya egurire thogora uri ukirikwo wa Kenya au niho turauga hena maheni maingi thirikari no itu ira operate na maheni neroka ekaheni andu mugacoka mugakora uguo tigwo marendaga gwika taru twiritwo ati wona nyumba we uri negeragwo nyumba ukari ha 3,000 cia gukombora nyumba iyo igacoka ituike yaku no tha ici riu yakinya riu irakinyire kwendio kaundu kau ni karacenjirie urero wambe urehe deposit akorwo nyumba iyo irendio milioni 1 wambe urehe 600,000 Dikano anyita. Na no wewe urambete ugatindio icio ingi. Ni urarehete deposit tene. Riu ningi urehe deposit ingi. Nigetha riu ningi ucoke urihage ona maugaga 3,000 riu ningi makauga ni 8,000 nigetha nyumba igacoke ituike yaku. Koguo ni turahenio na thirikari ino ira operate na maheni na ni hora igua nginyagia kanitha iraugire ni tutige cooperate na culture ya maheni ta bururi wa Kenya na niho nie ndarora tondu nie ndirari na imani nene muno na thirikari ino na Kenya ni moi nduraga hande mitetagira na no ndakinya handu na nie ngamberia kwiyuria atiriri no turekora kwagirire maundu no marathi na njere yagirire riu koguo nie ngona nie ndingitikira guthi na mbere na kurugama na uhoro wa maheni tukihitukia program iria ya guthomithia ciana ni tuonetio fiu ati program iyo ni guthomithia ciana thiini wa university na ikiruta wira mwaka wa mbere no mwaka wa mbere kihaija ningi ni mikora mbeca irathie uria mutaramenya riu mwaka wa keri ndinahota kuruta wira nginyagia ugo turaria tha ici ndiri rari so fiu iri na thina munene na kira turona go guikara ni ati thirikari ikuhuthira itua rira riraturwo ni igoti na turecirwa niyo irethire itua riu nigetha icoke thiini wa mutaratara uria mukuru but we are okay with that reke tucoke mutaratara-ini wa mukuru nigetha ciana ihote guthoma na icoke cukuru twambe tuikirie hanini twina yumiritie tukaigwa ni twaririe kuria Rwanda ni twaririe ni kuria mwena wa Sudan ni kugire ni maundu maingi no gatuika tarwo na ngatheti yo muthe iratuika ati ithuĩ ta bururi on tutiramenya uria tureka ni tureka blunders nyingi muno na mahetia maingi muno cietagwo diplomatic goofs ni tureka nyingi muno na ni ndirakwira ugu ni ndi muthomi wa maundu ma diplomacia tondu mucemanio ucio urekirwo Nairobi muthenya wa ira wa kurehe RSF ire ya kuria Sudan gwikira mucemanio go KICC na makahana ta marenda nginya kuruguria thirikari ingi njeru guko bururi wa Kenya ya Sudan ni blanda nene muno thiini wa bururi kwinyitia na gikundi kimwe uririkanage bururi witu wa Kenya uturite uri bururi wa kuiguithania na kurehe thayo thiini wa region ino na tutioyaga na tutiendagirira mweno umwe kana uri ungi kuma tene neo foreign policy yitu ya bururi wa Kenya ona korwo ti nyandike ri ni tukoretwo tuki practice miaka yothe riu tha ici ni kuroneka ni tudipatete kuma hau fiu ni turoya
sides maundu matangituguna ta bururi na maundu megutuhurithania no we uri ukona ni ta hari na personal interest hena interest cia mundu umwe ira override interest cia bururi na ho niho thina witu ta bururi ukwambiriria kuingirira niki kiratumire ta bururi wa Kenya twetekere kunyita mbaru gikundi kimwe especially kiria kironeka nikio kirarehe wagagu thiini wa bururi wa Sudan na ithu turi aiguithania ithu turi akurehe thayo na no amenya nginya twaturite na Ivasha miaka turehaga thayo thiini wa mabũrũri macio meri wa Sudan na Southern Sudan riu tha ici bururi wa Sudan wena thina ni tuoya sides niki kiratumire munene wa bururi etekere gucemania na gikundi kia M23 kia kuria DRC Congo na magicoka nyinge magika nginyagia mucemanio mukawa-ini umwe haria Thika Road na magikira mucemanio ucio guku Kenya na ni uramenya wega kiu nakio ni gikundi kihana ta kiu kia RSF kiu kia M23 kuria kia DRC Congo kiratuhurithania muno na thirikari ya DRC Congo na tukioneka ta turenderera mwena wa gikundi kimwe niki giatumire ta bururi wa Kenya twetekere kunyita migwate Kiza Besigye okite Kenya gweka mucemanio akanyitwo migwate agacokio thiini wa bururi wa Uganda yet ni uramenya mundu ucio ni aranyarirwo na akahatiririo na akapersecutwo kigisiasa thiini wa bururi wa Uganda niki kiratuma twetekere kunyitanira mwena umwe ta bururi niki giatumire tucokie andu ara mokite asylum thiini wa bururi wa Kenya kuma Turkey magoka guku Kenya kwihitha guku ni tondu wa gukorwo makinyarirwo kuria kwao na ithuĩ ta bururi wa Kenya tukoretwo turi kihithio kia andu ara mena thina thiini wa mabũrũri mothe mathi niki giatumire tumacokie thiini wa bururi wao wa Turkey na maundu macio mothe twekire ma Kiza Besigye na gucokia andu ara mari kuria Turkey twekire maundu macio kinyume kana mugaru na watho wa kimabũrũri niki kiratuma tuhinge maitho tugeka uguo niki giatumire munene wa bururi aingirora uguo akiuga ndarari recognize bururi wa Sharawi yet ni bururi uraheo recognition ni mabũrũri maria mangi ma Africa ugituhurithania na African Union ugituhurithania na mabũrũri maria mangi niki kiratuma twi Kenya tuikie hateka-ini ta icio niki kiratuma twi Kenya tuoneke tugithi kunyita mbaru haro ira rathi na mbere kuria Gaza tukoneka ta turenderera mwena omwe yet mabũrũri ma Africa tiga South Africa maria mangi maingi ni metekirete gutwika neutral ni tondu woria ihoto cia andu irakorwo ikihatiririo thiini wa mabũrũri macio na ithuĩ bũrũri witũ ti bũrũri wina hinya ta America kana ta kuria kungi na nironio na America maraugire matikoya sides ringi riu meguthi kuiguithania ithuĩ ka bũrũri kanini ta Kenya ri tukoya site thiini wa kiundu kinene kia kimabũrũri gigatuma tugumirwo ni mathina maingi mabũrũri maria mangi na maũiguithania wa bũrũri o nginyanagia gite kirari kia mundu gwitwo Raila Odinga kia AUC gigatuika ni gikura ni tondu wa ithuĩ gwitukania thiini wa maundu ta macio gite kiu ni turagi no korwo gikioyo ni bũrũri wa Kenya no ni kiroria tondu wa bũrũri witũ gwitukania koguo nie ta mutaramu wa maundu ma diplomacia no njuge bũrũri witũ wa Kenya ni turetukania na tungithio na mbere ni tugwikora twi hateka-ini nene muno ya gukorwo tukihurana na mabũrũri maria maturigicĩirie na koguo ni gwenda maundu maya ma diplomacia matigirwo experts matige gwikirwo State House matige gwikirwo nginyagia na wabici ya waziri wa foreign affairs onake ni engage ma experts aria ni andu mamenyete maundu ma diplomacia uria mathiaga no riu thutha wa Raila Odinga kwirwo ni agwa kuria gugwitwo AUC kuratuika andu ni mambiriria kweherio kuria kamiti-ini ngurani kuria bunge-ini na mundu umwe hihi andu mararakario niwe kweherio ni mundu ugwitwo kuretukane kweherio Ndindi Nyoro uhoro ni mwamukirite wewe mweherie kana uri okuo well nie ndamaka kana ni gweherio komite-ini kana ndikweherio ucio ti uhoro wa bata muno no ni gwenda kwariria andu aitu aria maumite Mount Kenya mundu othe wi mubunge umite Mount Kenya merirwo meherie Rigathi wa Gachagua tondu niwe urarehe thina thiini wa thirikari ni mamweheririe na magirwo na mamweheria ni mekuheo maendeleo na maendeleo ni meguthie na mbere ni gwenda riu ndimere ite ici ciothe irari cia abunge aria mara support mundu gwitwo deputy president ona aria mataramu support na ni maratunywo ite icio ciothe ni makinengerwo o tondu irari cia Mount Kenya ni manengerwo o na ndirenda kumera o ite icio wona maga kunengerwo mario inengerwo andu araira na kuria Nyanza mamenyage ni media ugai wao na mamenyage o uria twamerire no guo kuri ati Raila mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua no uramba kweherio gucoke ni kurabangwo ura gukweherio Chief Justice Martha Koome ni kurabangwo nginya IG wa borithi uria kweherio ni kurabangwo uria oro nao nginya Gĩchũng'wa matongoretie oro na uria kweherio thiini wa gite kiu aikarĩire ona mundu gwitwo Ndindi Nyoro
onake no tugire ni arabangirwo na twamaheire muraini ucio wothe tukimirora kubangitwo riu ihinda ria Rigathi wa Gachagua ni rirathirire ria Martha Koome ni muraigire ni rirambiririe riu nario riao ni riambiriria iticiambiriria kweherio igitwaragwo kundu kungi na matiranengerwo megucoka moke merera ya itu atia ati iti ni manengerana na kuria Nyanza no nderetino ya majority na minority githitio iragituma andu makihora horeria maundu kwira atiriri uhoro uyu wa majority na minority urarehirwo na gitumi na ndaiguire mundu mwakiuga atiriu atiriu ni mekuona ati ngimwira tigana uhoro ucio tiga ku celebrate uhoro ucio uraigorete wa majority na minority ri twanyu uhoro ucio warehwo ni andu gisiasa ubangitwo wega kuma na iguru na ni ku procure ni andu marahura siasa cia bururi wa Kenya na urenda kurehwo tu nigetha urehe ngahiha urehe kiundu ya automatic crisis ati nigetha gisolvwo na gucokia andu a ODM thiini wa thirikari uhoro uyu wothe wa minority na majority durari wama irari drama nerari tu ya kurehe andu a ODM thiini wa thirikari na ndiraiguire Cherargei uyu ungi majority wa kuria Senate etagwo Cheruiyot araugire atiriri gutiri hindi tungikorwo turari uhoro wa thirikari nake Kagucia ni arahura thirikari na tumuige hau uguo no nginya angiehera ti uhoro wa special ti uhoro wa interest ni uhoro wi thirikari no itu ina thina wa riri ndirenda kwirwo uhoro wa ma ni ta Kagucia ti thirikari ndirahura ni thirikari ndira correct na ndimo njumbe njaguritwo nigetha na kiama kia UDA uguo ni kio thirikari na ndirarega na ndimo njumbe wa thirikari na njaguritwo na kiama kiu no thirikari no ndiritwo ati ngamihuragira kuma kiroko kinyagia hwaini thirikari no yahetia ngauga ni yekatia yeka wega ngauga ni yekatia na riu koguo tari ugurigwa ngikwira akorwo ni maundu maria thirikari ireka na njira etagiriire ni nganirira na kayo kanene akorwo ni ta kuguo PPP no tugire gwikwo ukarehwa ndani nigetha mweke wanja ngauga gutiagireire akorwo ni to ciana iranyitwo igathikanyitwo migwate igacoka ikoragwo ngauga gutiagireire koguo ri ithuĩ ti kuregana na thirikari na mundu ndagikweherio tondu wa kuga thirikari ni rahetia harereka atia irahetia tondu tukwenda tuhetwe na njira nguhiri uheani wa ibadi no arehire bara mundu akora tukire miaka atia andu ni megwitikirio kuya ibadi woni waku ta wakiri mundu gutaukwo ni watho wa Kenya ni tureikia riko ni tureikia riko ine na njira nene muno tondu again turacenjia mawatho roadside declarations uhoro uyu wa gwika vetting ya andu aria mari thiini wa border cia mabururi ndwikagwo ro kuria Sumari wikagwo kinya Busia ugekwo na Manga ugekwo kuri mihaka yothe kuri eri nigetha tugirirerie andu a mihaka ya andu akuma mwena uria ungi wa muhaka kuingira bururi wa Kenya tondu andu aria othe marigicire mihaka ya Kenya othe no mende kuingira riu tweheretie uhoro ucio ri ni twa expose bururi witu thiini wa mathina megie security na mathina ta macio na no nyende kuga uguo na gitio kinene muno njuge nie ndire na thina na andu a Sumari na ndire na thina na andu a kuma kundu kuria kungi guothe tondu ni a Kenya no ni hari bata watho ucio ukorwo kirumiririo nigetha gutikana korwo gukituika ate he mundu ungiingira guku atari mu Kenya tondu mundu ria wi mu Kenya ri aragetigira ki erwo ni gugwikwo vetting aretigira ki wakiri twari horo wigi maendeleo turakonire ni githomo kure ni ureka wega mundu no ori atiriri riu weri kuria kwanyu mukoro-ini wira ni turaruta na njira nene kuria mukoro-ini na ni gwenda kwamba ku address uhoro wigie town ya Gakindu andu a Gakindu ni gwenda kumwira o tora ndiramwirira ria ndirari kurekanire-ini wa Catholic wa Gakindu ni tuku upgrade town yo ya Gakindu na njira nene muno na ni mukuona na ni njui ni muramenya uhoro ucio ni tukwambiriria muthi kana rucio na ndikwenda gutenderia muno to ningi ndikwenda kwiranira miatu na ningi karenda gatiekaga atia atiunguraga no andu a Gakindu ni gwenda kumwira ni mukuona ugaruruku munene muno thiini wa town yo ya Gakindu na njira nene na ni mwinyiriranagira undu uria utegwikwo na nie njaragia undu riria mbeca ire moko ni gwenda kuga pia ona Icamara town ona no turoka ku ni mwini twekire public participation na ngithie gwetha mbeca icio nacio ni turarehe nigetha turehe mogaruruku manene muno thiini wa town yo ya Icamara onayo tondu icio ni town nene na town ya Mukuru-ini ni mwini turaka thoko na thoko yo turaka ni ya kwamire ni tondu wa contractor gukorwo atekũhota kuruta wira ucio ni gwenda kumwashua riu twina contract ungi na contract ucio riu ni aguka nigetha ambiririe wira ucio ihinda ritari kuraihu muhe thikũ 14 ni gukorwo ukite KMTC nao ni rambiririe ringi ni rakwo riu na koguo ni turenda ku make sure ati ni gukwekea dimiti andu ihinda ritari kuraihu na thaa icio twina milioni 50 iria contractor arahuthira kuria KMTC
andu a barabara ya Kaheti ndoraga ndimwiraga muhorere oro uguo na muhorere ni muronire kuri maundu turambiriria gwika already kuri makinya turambiriria gukinya horo wa barabara iyo na maundu ni muguthi makiagiraga thini wa barabara iyo ya Kaheti tondu twi committed muno ku make sure ni yathie na mbere na ni yarutirwo wira barabara ya Gikondi onayo mumenyage twi committed muno na ni mweka guca ndaringagiririo wira na ni mwenye ndokaga kuruta wira wa mukurwe-ini na ndire wa kwirwo ati ko ukana gutindiko nigetha ndute wira nie ndutaga wira itari mwire tondu ni wira ndethire ni kwenda na ni wira ungenagia na nikio muonaga na macinani ndurako na ndauma ku ngathi guku thiini wa mawabici kumwethera indo na nikio muronire tukiheywo ngerenwa wira uma thiini wa wira turanyitanira na inywe na ngauga ni ngerenwa ya andu a mukurwe-ini tondu ni unyitaniri wao uroratuma tuhote kuona maundu macio koguo ni tukuruta wira na njira nene wira wa thitima mashukuru ni muramenya ri mwaka uyu tukirikia gutire cukuru ya mukurwe-ini te gukorwo ina tairo na te gukorwo ihana academy thini wa primary schools thini wa secondary ma day na ni muramenya twina feeding program ire rateithia ciana guikara cukuru ite kuingatwo thini wa thitima mundu othe wina gikingi gwake ni aramenya ndimetheire mbeca thini wa thirikari nigetha to make sure ati ni maguitherio thitima twikite phase 1 ni tukwambiriria phase 2 koguo uhoro wa wira tutiraringiririo na njoke njeri andu a mukurwe-ini gutire handu tukugwagwa na mbeca ni ikuonekana wira ni ugwika atia ni uguthie na mbere tondu muri aruti igoti thini wa bũrũri wa Kenya na mutirugamirĩirwo ni nding'oing'o